go mundu akuitwo ni barathi ari icigirira-ini cia tauni ya Nyeri na nikio kuri na githaka gitagwo Camp Charles kiria gietanirio nake na kwirikana nikuo amereire nderu ya mbere. Hari ciumia igiri Charles ohire thabari ya thiku inya guthie gukuo ni ngamira na kwionera uthaka wa rugongo rwa bururi wa Kenya. Mwari wa nyina Anne hindio akinyitanira na ciana cia ngoriai iria hindio ciathomagira cukuru-ini wa Starehe Nairobi. Charles thutha ucio ni acerete Kenya kiwira miaka 6 thutha wa icera ria mbere, akiwacera ringi mwaka-ini wa 1978 na ria muthia erega guku bururi-ini ni hindio acerete Kabana Buruburu mwaka-ini wa 1987 akinyitwo ugeni ni president wa keri Daniel Arap Moi na riu aracera rita ria gatano hindi ino ari muthamaki wa Ngeretha na mutongoria wa ngwataniro ya Commonwealth ya mabũrũri mari na andu bilioni 2 na milioni 500. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni ngatho nyingi muno Haruni na gaguririkania ati icera-ini riake twakurihera uria kurathie na mbere imwe kwa imwe. Minista wa utungata kuri muingi Moses Kuria augite county ya Kiambu ni ratigwo na thutha muno riria mawira ma thirikari maraheanwo ona gutuika niyo county iria yathukirie president William Ruto kura iria nyingi. Akiaria kanitha-ini wa AIPCA Karure gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo, Kuria augite giti kia mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri kiria giatunyukirio Josephine Mburu kiagirirwo ni gukorwo gicokerio muingi wa Gatundu ya Rugongo kuria Josephine aumite. Oho Kuria augite ni arahurwo ni atongoria kuma gitaru-ini kia Mount Kenya, akiuga aria maramuhura haro ya giuteti ni guthaka marathaka na county ya Kiambu iria yaikeirie president William Ruto kura makiria ma 600. Iturathi hado hagathunu na nikwenda kuririkana mundu wothe ugenda kuriganirwo ndakariganirwo ati karatiri gaka ka William Samoei Ruto tiga ni kura cia Kiambu karatiri kau nikagiagoire kweli toina PS witu haha wakuma Amangu witago Josephine Jerry waho heole kwa githire agitiga wira na niguthi kwira president Gatundu North ni kwa mwisho wa maendeleo. Gitikiu kiere kia Josephine kia PS hatiagite mundu giguguge katia ugilegerwo neguo ona ithu turirikano tucokerio gitikiu uguo guku Kiambu gwitu ni ithu twahire William Ruto kura iria nyingi muno ukira kaunti ringi yothe thini wa Kenya na ndimucokerie ngatho tondu ni ahire giti giki kiria gikia nyunyiwe na mundu rathakira amenye arathaka na county iria yaheire William Samoei Ruto kura iria nyingi muno neguo. Tugithi na mbere magana ma aikari kuma matura ma Njiro, Choka na Mihango aria maraikara mugunda wa Gershon Kirima ni mambitie mierio ya kwambika mitaratara ya uria mekuriha migunda iria maraikara. Family magana kenda nicio ihutitio ni mamwe ma maria marenda na mamwe ma maria marenda ni marekerwo marihi ciringi 300,000 o buroti. No kuringana na atongoria a kanitha makiuria thirikari nene igirire uhoro uyu na yambike mitaratara iria yahuthirirwo gutwithania ngucanio cia mugunda wa Waitiki kuria o mundu uria waikaraga mugunda ucio areheirwo ni thirikari ciringi bilioni 1.2 niguo matikarutororwo. Na kugo no hoe thirikari kwina mechanism nyingi muno tungihota kugerera na niguo andu aya itu tuhote kumateithia na kugo ingihoya handu ha kung'ang'ana igoti-ini na handu ha gwikira fees andu matangihota tondu andu aria me mugunda-ini ucio angi ni andu mena thina muingi muno angi
mokaga ginya gututhenia kanitha-ini niguo tumethere basari niguo ciana ciao ithome na ria muthia no ikagwithio koguo handu hoguo rikahatangigia na tha thirikari igwetha kirima maigwetha mone kwina ciana ciguko na andu meguku metikire tu kuiguithaniria tondu nie ndi tayari na andu ange twarite nao me tayari kuriha. Hili si jambo la kwanza kusikika Kenya. Tulikuwa pale Mombasa na ile shamba ya Waitiki na serikali iliketi chini na tukapata suruhu, na tunaomba ya kwamba hata sahi tusije tukafukuza hawa watu wetu, ni wengi sana. Na tugicokereria Michael Kamau na Joyce wa Jogo nio mahotanire ihenya ria University ya Embu. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wate ni mwetuzu? Nekatoloke? Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Kumenyeka kuriota ni ati wina kansa ni gukuhotithagia kwamukira urigiti utacereirwo. Ni uhotaga kwamukira urigiti kuri otene na ukehererwo ni mathina maria mangigukora riria ukurigitwo cereirwo. Oya ikinya umuthi no thio gathurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Muriega ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads. Niterenda kuoya kamweke gaka kwendithĩria arutwo a class 8 na form 4 uhotani igeranio-inĩ ciao. Arutwo aya nĩo atongoria na ahũri a biacara a rũciũ. Atĩrĩrĩ we mũrutwo, ririkana kĩrĩa gĩothe ũthomete nĩkĩo ũkagerio nakĩo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgeni. Hamare twajitagwo James Masharia, CEO Top Care Lads Kenya. Ona nini gwendithĩria arutwo othe a form 4 na class 8 success igerio-inĩ ciao. Oho njokeri arutani othe ngatho o harĩa marĩ nĩ kũnyita itemi inene mũno harĩ kũharĩrĩria arutwo aya wega. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edito ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
wina broti ina title deed na nduri na mbeca cia gwaka horera tondu twina mutaratara wa joint venture haria turagwakira nyumba cia guikara na cia gukombora tukarihanagia thutha twakaga apartments bungalows mansionette na nyumba ciothe cia gukomborithia kiria kirendekana no title deed ya mugunda na ithuĩ tugagwakira your dream house ni undu wa uhoro makiria hura thimu 0740 181818. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni donga ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial *487 *3#. Nilicheza mara 3 na nimewin. No tuthiete wega hatiri undu tanga njerekere tuingire iharo-ini na tuthie kuria kundu gugwitwo Embu kuria Michael Kamau na Joyce wa Njugu nio ahotani a ihenya ria University wa Embu ria Endowment Half Marathon riria ritavanitio county-ini ucio county-ini ya Embu. Mbeca iria ikoretwo ikirogotwo mahenya-ini maya ikoretwo ikihuthika guteithiriria arutwo aria matari no hoti wa kuriha mathomo mao university-ini uyo na nginyanagia riu arutwo 600 nio marikitie kuguneka. Jega Wabui no ina rivoti o makini.